Riu kwi muthenya wa mweri tariki 29 mathaa ma thaa kenda hindi andu magikorwo makomete riu toro cikite biu. Riu nie ri ndaiguire tari ruo ruoka nyumba tari ruo ruoka kirie yani kiundu gitangi ona twangihota kumagine giathiaga atia. Riu ri nie ngigua nyumba niyambia gukurwo korwo ri mabati nimathie mai nimoka mai mari mahehu muno. Nie ngiikurukio na godoro yakwa uria irakomete gitanda ndaigua nikianyukana nigiatuikana. Riu nie ngika atia ngikuruka na godoro yakwa Ngai akindeithia ndaikurukia ta kilomita 1 uguo na godoro yakwa uguo uria yathiete uguo. Ndakinya haria ri mai makindivert atia makigayukana kando nie ngitigwo hatari mai. Na hindi iyo ngurie ri hindi ino urakururio ri nguo ni ciatarukangite hindi iyo. Wakimenya mundu agikomaga atari nguo mundu akoma atari nguo no iria ndagikite cia thiini na t-shirt ndacokirio na onacio no mai make ni mahehu muno mundu athie akininaga uguo.